So ndikoragwo no ndimukuite ngoro-ini yakwa. Oh, yeah. Okay. I'm good. No, amenye ndiiguire wega. Ngoro ndi ndawaria, but maybe this is the platform ngai ahete ngoro ngiwaririria ngetha ndiurute ngoro-ini yakwa. Rwimbo rũu nĩ woni ndarwandĩkĩte na nĩ ndagaka video na ndatũma kũrĩa Facebook na andũ marwenda ũguo ndarwandĩkĩte cause I composite nginya gĩbungo kĩndũ gĩa kana ũguo nga record ngakia Facebook, so andũ marwendire ũguo rũrĩ marwendete ũguo ndarũinĩte na nginya Samidoh rĩrĩa twatũkĩte tũgũthiĩ kũrecord rwimbo rũu twagĩshuti na ndoragia Samidoh ngamũria rwimbo rũrũ skiza tũkekĩra rĩ tũgekĩra skiza rĩ to ndikire ng'ombe uguo ona iko ndakire mugeni industry ni ndikire muritereru uguo ndamenya ni kuri skiza na ndamenyaga skiza ifati kugwikirwa under your name or whatever the case so ndikire mukigu uguo ndakimuragia akajira we relax skiza ni tugwikira skiza no turikira no rira ruboro agitukenirwo gushutwa na tugigithi kwa uria wagitushatagira video ri ikikegi yekekero nege konyumania kahiki kareo ikano kue geruta kiremba na geikia kioro Gatho munya mwenoreri wa Kuroria TV gakunyita geni muthenya umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na ngwiraga hindi yothe ona njikarite haha ngakuririkania turugamurirwo ni kambuni ya Monarch Shelters Limited ithi ni turakwenderia migunda kuria mwena wa Matu na mwena wa Mala na kuria turakwenderia na thogora wa ciringi 150 na gikondo kiri na cash no ukirihe kahora kwa ihinda arie mĩeri 6 uigira ciringi 30 na wekogwo makiria ukoroke gwatira mugunda guko gwitu ni kundu kwina mai thitima security iko sawa ona mashukuru na mathibitari nicikuhiriirie migunda itu tucerere hare mwena wa Ruiru Sanford building kuligania na fegi ya KCB kana tuhurire na beno kiri haha wanirira mundu gwitu Ben na wagikogwo tugaga Monarch Shelters Limited the keys to your home na muthenya umuthi twarekondera handu hetagwo Race Garden ni handu hega gutafania magongona wena igongona o riothe harambe uhiki birthday party ni kundu kwega makiria mariganite na cukuru munene wa Nibs barabara-ini ya Thika Road na muthenya wa umuthi wakindora haha ndina nyarari ithaka muno ni ngwiraga aiko mundu ni muthaka no mwaka ngwire na ino ikihana nyanya iganjo iria gwituikaga ni ikoragwo yureirwo etagwo Mugure Princess tukotukiranirie nake muthenya umuthi na hihi tukimenya rugano rwake hihi ri kuma riria akirutire rwimbo rwake rwa Samidoh rwa part 2 nginya riu ndagika ino iria arakirutire rwimbo rwake giki kigi thabari ikoretwo ikihana atia no mbere ndaya tukotukimunyita ugeni guku gwa Kuroria TV uhoro waku mwega muno yeah ndakira ne gukuona ani ndakira ne gukuona na wi muthaka muno twambiriria hau, you're so beautiful. Thank you. Yeah. Hihi kwenye mukoragwo muhana uguo ni muri sister agikana nowe? Unfortunately I'm the only daughter. Koguo gutire na chance. Gutire na chance. Hihi ku mundu rakwirira rita rĩa mbere kana hihi mundu rakuona rita rĩa mbere no tukendorore kamera iria ndagwita Mugure Princess no tukende kumenya maritwa macio mangĩ maku ni marĩkũ tiga ma ũcani? Okay, rito ria usania togo makero jitagwo Mugure Princess no marito maguciarwo jitagwo Firethi Mugure wa Mburu. Firethi. Guciarwo waciarirwo ku? Njerirwo Kiambu na ngarerwo Kiambu county. Yes. Koguo no njuge ndi mwana Kiambu. Niguo. Na kwanyu mugaciarwo mũrĩigana? Tucetwo tũrĩrĩ. Yes. We na brother yaku rĩ? Exactly. Mama wanyu nĩ augire ndakwenda kairitu kangi. Ngara onire te kwenda kangi. No korwo nĩ ũnjũrio kũngĩumĩte kangi. Hau ndi matu agituire mangĩ akiona akiganĩra na kaka kamwe. Ni. Mũtũrĩre waku ũkoretwo hana atĩa? Mũtũrĩre wakwa ũkoretwo wa kawaida. Yeah, na gutikire mũtũrĩre ũkoragwo wĩ smooth of course. Gutikire panda shuka. Eguo. Andũ kana wasanii mafans aku marayũragia Mugure Princess athire ku ni ihinda rĩa kindu mwaka ũmwe kana miaka ĩrĩ ũguo kuma rĩrĩa twonire twakuiguire rwimbo-inĩ tutirega kuigua rutite rwimbo no ica ikuhĩ no akorirwo warekereria rwimbo rwaku no tukenda kumenya ndi ukoretwo ku?
Ni ngoretwo matura no kwenda kwamba kuhihia rĩera ũguo na kwamba kũhangira maũndũ mangĩ. Tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Especially woka to females. Uga maũndũ maingĩ renda kuga atĩ. Maũndũ makoragwo me maingĩ. Ndeciririe nyambe nyongerere kura. Ndagĩciria kuongerera kura rĩ. Ngĩamba kũhingĩkana ũguo mĩena ĩmwe rĩu ngĩamba kũhangira mwena ũcio. Ĩni. Koguo ũrenda kuga wĩ mũciari? Ndĩ mũciari. Wa ciana cigana? 2. Yeah. Na rĩu nĩ ũrarutire rwĩmbo na kaira hihi tũgithiĩte na mbere no twende ũtũhutĩrie chorus gĩkĩ kĩgi o hanini kaira tũthiĩte na mbere. Gĩkĩ kĩgi gĩkĩ kĩroro nĩ gĩkonyumania kahiki kare oi kanokue ngĩruta kĩremba na gĩikia kĩoro. Kũrĩ andũ maranjũririe atĩrĩrĩ ĩkaĩ wanoha kĩremba kana hihi kaĩ kwanathi atĩa tondũ wahutia gĩkĩ waruta kĩremba waikia kĩoro? Ansa ndiĩ ndakorwo kĩoha kĩremba. Nĩ rwĩmbo rũkoragwo rĩ art na nĩ rũkoragwo rwĩ composition. Nĩ ta ũrĩa twandĩkaga composition twĩ thukuru. Okay, a journey to America. You have never been there, but you have to write. You compose. Nĩ gũ compose. Koguo nĩ gũikara thĩ ũkarora kĩrĩa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa society. Wa compose rĩu rwĩmbo kuma na maũndũ marĩa me society-inĩ itũ. Yes. Nĩ warutire part 2 ya Samidoh ĩtagwo nĩwe ndarathimĩirwo. Ta twĩre atĩrĩrĩ idea yothe ya rwĩmbo rũu rĩ yokire kũ tondũ hau niho wambũrũire andũ makĩambia gũkũmenya makĩria? Okay, nĩ ta ũrĩa actually ngĩina rwĩmbo rũu rĩ kana nĩ rwĩmbo rũu nĩ ka video ndoire ndĩ nyũmba ngĩrecord ũguo just for fun. Ngĩgaikia Facebook ndarĩ na kamũtugo kau ga gwĩka ũguo. So ũrĩa ndagĩkire Facebook on of course ndiũĩ kana nĩ gegũtrend. So gagĩtrend. Andũ magĩtũmĩra Samidoh to video to ka video ko agĩkinyĩrwo niko na mwisho andũ makiuga nyine rwĩmbo rũrĩ part 2 of which ũkorwo andĩkĩtwo part 3. I think kana hakĩrĩ na part 2. Rĩu ngĩkĩrũina rĩu ndakĩrũina rwagĩkinyĩra Samidoh because due to the pressure ya andũ ũrĩa mendaga njĩke rwĩmbo rũu tukiona nĩ wega thiĩ studio ngĩrecord. Yes. Haya na hihi experience ĩrĩa rwĩmbo rũu rwakwa yakũheire rĩ nĩ ĩrĩkũ? I was very new to the industry and I was not ready for the industry. Tondũ no igua ni tondũ ndaingĩra na andũ aingĩ makĩambia kũina rĩ mambagia na kũhũra live band harĩa kĩrabu kwambia na kũhũra live band ũgathiĩ gũkarecord nyĩmbo ciaku so nĩ ũrathiĩ ũkĩgĩa na experience ya industry. But for me I was very new, I was very green, I was not even ready. Tondũ no kĩndũ kĩndũ kĩa ngora gĩa kũina nona nĩ kanyamũ ndekĩra Facebook ga trend na ndatuĩka nĩ ngũthiĩ studio na nĩ ngũingĩra industry-inĩ. So I was not ready at all for the industry. So for me it was a bit difficult. Ndiuga yarĩ an easy career. It was somehow hard for me because I was new. Yes. Although gũtikiaga challenges iria ciokaga ũguo. Yeah. Ũkĩenda kuga kwarĩ na challenges kwĩna mathĩna kana mathenya marĩa marĩ kuo rĩ hihi no twende kũmenya nĩkĩ watũngania nakĩo kĩu hihi na ithuĩ tũra expect mũndũ ta Samidoh akũnyitĩte guoko akũrehe time ũtheri-inĩ wa andũ nĩ mathĩna marĩkũ macio wakorania namo kũu? Mathĩna marĩa ndakorania namo kũu rĩ anga ndikiũĩ kana nĩ expectations ciakwa ciakĩrĩ igũrũ kana nĩ ũrĩa nda-expectaga tondũ ndambire ngĩtuĩka discouraged. Ũhoro ndirĩ ndawaria but maybe this is the platform Ngai ahete ngoro ngĩwarĩrĩria nĩgetha ndĩũrute ngoro-inĩ yakwa. Rwĩmbo rũu rĩ nĩguo nĩ ndarwandĩkĩte na nĩ ndagaka video na ndatũma kũrĩa Facebook na andũ marwenda ũguo ndarwandĩkĩte cause I compose nginya gĩbungo kĩndũ gĩa kana ũguo ngarecord ngakia Facebook. So andũ marwendire ũguo rũrĩ marwendete ũguo ndarũinĩte. Na nginya Samidoh rĩrĩa twatuĩkĩte tũgũthiĩ kũrecord rwĩmbo rũu rĩ anjĩrire ũrĩke hau ntigĩtie no rehearse nĩgetha wathiĩ studio no kũina ũrĩa we wandĩkĩte. Yes, ndĩrũrĩkĩrĩrie.
but rĩrĩa twathire studio rĩ ndonire okana karatathi kangi tukiambia kwandika rwimbo afresh kiundu kiari kirito muno hari ni tondu uguo tiguo ni ndaruinite na uguo ni tiguo ndarui but ndiari na option because of course ru ni rwimbo rwene you are very new tondu ginya studio ndio kuri uri ni gutwara uranyitwo gutakana so you have no say ukiambiwa ni kufanya hivyo huna option ati kana question ati tuandika niki tuandika ringi niki which did understand to did amuria kiuria kiuna ndiumire ndimuritie but maybe deshirire no ko onire ringi twaro inoguo ri ni go feel undermined of which dikioe need you a reason so that was the first discouragement tonduru wa the studio ria mbere wa we mugeni industry ni wa the studio ria mbere ni rwimbo rwaku rwa mbere uroraro wandikite kana uroraro inite tiguru uguru ina wandikiro rwimbo afresh ado nero tondu Samidoh ndiakimonete ringi it was all yani maundu mothe mari mageni hari ni yes na hidino ndwecirie hihi gukorwo kimuria kana mukimwira kenyino ria ndirainite handu ndirandika arakwira wandike rwimbo ru ni ndetindire ngenda kumuria maundu maingi wabe menye ni ri kunamya hena gifia kiho ndukwenda go question and you know Samidoh has a big name wabe hena respect iria uramuhe maybe ukaassume that he knows better no he knows better so you don't have to keep on questioning ngikorwa we ni decide reke na no igwa ni anjirita ndirurikie so need eshiriria atia akiona turwandike fresh mi sasa hapo sijui na dia tidire kwenda gutidagi muria muno tondu ni my mind agiciria atiriri maybe he knows better but of which hari ni ndaiguire discouraged yes tiga hihi gukorwo kirwandike hihi mugicenjia rwimbo ruru kuri undu ungi hihi wakoranire naguo ndigiaga kuga heno undu ungi ndakoranire naguo na ndiri ha gutanishire twaria mundu I'm here to let out things out okay ni undu wa mundu ungi ringi ungikorwo agikora situation ini ria ndari at that particular time lama ni maundu makoraga asani most of the time ni hari kindu itagwo skiza na ni kindu kendire gutuma tuhitanie na Sami ni undu wa skiza of course tikwenda kuhitania ni twahitanirie that's a fact tondu tikiaranagiria tutigikiranagira te tondu ni kwa wega ndike kaba kwaria ma sikiranagira ni wega uria ukiri hoi ndikwenda kuga he wanted to take advantage of me but murore ni akujudge okay ni twakirecord rwimbo after recording the song itukani go gushuto of which ni dera wode na sponsors ara marakiriha studio and the video notidagi magweta amode magwatete rwimbo ini ru nitwage shuti na endoragia Samidoh ngamuria rwimbo ruru skiza tukakirari tukakira skizari to ndikiri ng'ombe uguo ona iko ndakiri mugeni industry ni ndikiri muritereru uguo ndamenya ni kuri skiza na ndamenyaga skiza ifati kugwikirwa under your name or whatever the case so ndikiri mukigu uguo ndakimuragia akajira we relax skiza ni tugwikira skiza no turikira no rira rwimbo rwagitukenirwo gushutwa na tugigithi kwa uria wagitushatagira video ri ni ndaruona screen ri ngirorera uri harukihana ri unfortunately hakwari ni ndonirwa code ikirana screen ini thini wa rwimbo ngimaka to no igwa mundu ndiramuragia skiza tugekira ri akajira no turikira na ru ndathi kuona rwimbo ni ndakora rwina skiza ona ko ni ta wewe na wita mundu ni ukumaka nona ndaiguire uru na tuma hau njogu ri ana itare ti undu ngwiciria ni onire ni ndacenjia na murata wake tagutinda kimwogetari twaria makiri nake ri akimuria ruskize no reda atia nayo wenda kuoya yothe kana urenda kuoya akikenjiri utari kumuhe advice ngafatia ngaweki atia ngasijua ngake maundu maingi no ndira kio ho no ndirakigwa to cut the story short ni twakia kariri oguo na ni ngiuria horo wa skize yo agihurira mundu ungi murata wa Sami akimurie niki kiratuma ende kukioya skiza anarekirire skiza code yake niki
na ni kumenyithia na rwimbo. Of course ndirakirega rwake but ndure ino ti collab, this is a part 2. Ni mugambo ni wakwa na uthio ni wakwa, so I have the right to know. Na ni akirakarire ni undu wa kuria na ngikiuga no wega tondu I had the right to, na akiuga skiza ndekumienda na akihe namba cia skiza kuria gikirithĩtie skiza, ngĩhũrĩra mũndũ ũcio akiuga no tũthire tu skiza kodi ecenjio ituĩke half, 2 parties, akioyoka part kamwe na niĩ ndiarĩ na thĩna noguo tondu of course rwĩmbo nĩ rwake. Akiuga we ndarĩ na mathaa macio ma gũtinda agĩthiĩ gũcenjia skiza nĩ ũkeritwo-inĩ rĩakwa kana tũgayanio njoe yothe, na which kodi nĩ yumire, na I'm very new here. Niĩ na ngĩtuĩka discouraged mũno, ndagĩthira ngĩkithia skiza ĩngĩ no nginya psych ya kwendia skiza ĩyo kana ya gwĩka atĩa ĩkĩaga, ngĩigua yani ndakua ngoro, ngĩrigwo kaĩ gũthiaga atĩa, o ũrĩa ũreka gũthiaga atĩa, because this is the person I was expecting kunyita nginya mwisho. Rĩu nĩ twambia kũgiana nginya rwĩmbo rũtarĩ rũrauma na nĩ anjia rĩu kũhana ta arandakarĩra, no ndakinyĩra handũ niĩ ngĩ let go na ndaruta ngiri fake ngĩmũtũmĩra audio ngĩmũra hey, this is my new song, of which he didn't care. And who am I? Kama ameona hivyo sasa, that's the best thing to do, na niĩ ngĩkiuga nĩ sawa tũgĩikara ũguo. Yeah. Haya, hihi he kĩndũ gĩtagwo YouTube channel yake na yaku, na hau nĩ mũkinyĩte handũ akwĩra hihi no rwĩmbo rũrũ no the part 2 rĩ, rwĩmbo rũu wainire rwake rĩ, na ruo nĩ akwĩrĩte hihi no wĩkĩre channel-inĩ yaku, nĩ akwĩrĩte rũtha rwĩkĩra channel-inĩ yaku? Mũndũ ma channel tũtiarĩtie mũno, no kũringana rĩu na ũrĩa wacutaga video rĩ, ngwĩciria we nĩ akĩmwĩrĩte rwĩmbo rũu upload thĩinĩ wa channel yakwa, tondu rĩu after confrontation ĩno ya skiza rĩ, ũcio wacutire video rĩ, niwe wacokire akĩnjĩra, akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Sami uga atĩ na rwĩmbo rũu ndekũrwenda ona ruo woĩ wĩkĩre channel-inĩ yaku. Koguo rwaĩ rwĩkĩrwo channel-inĩ yake kũringana rĩu na ũrĩa rĩu ũcwara, no rĩu ũrĩa njĩra tũtiarĩtie maũndũ ma channel tũtiarĩtie, no rĩu kũringana na ũcio mũndũ ũcio wacutire video kũringana rĩu noguo anjĩra auga ndekũrwenda woĩ wĩkĩre channel-inĩ yaku, tũrĩkĩre channel, koguo meaning amwĩrĩte harĩ na plan ya gwĩkĩra channel-inĩ yake. Yeah. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mũcamanĩtie nake kana hihi mwahota rĩngĩ kwaranĩria nake rĩngĩ, kana mũrĩ mwacemania nake, kana management yake nĩ mwaranĩirie nayo? Asa, ni from then by then tũtirĩ twaranĩria na Samidoh, tũtirĩ twacemania handũ. Yeah. Tũikarire ũguo. No despite ya maũndũ maya mothe hihi wakorirwo ũkĩgerera nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu, kana hihi maũndũ marĩa watũnganire namo rĩ, ũtingĩgĩkĩaga hihi kawega kamwe karĩa rwĩmbo rũu rwagĩwĩkĩire, mamwe ma mawega marĩa hihi wagĩtũnganire namo nĩ marĩkũ? Nĩ ndakĩgĩire na karĩtwa, ngĩkĩgĩa na YouTube channel yakwa ĩgĩgĩkũra, because of course wĩta mũcani thaa ici rĩ, nĩ kũ-grow channel yaku na nĩ yagĩkũrire nginya hau ĩkinyĩte, na nĩ njokagia ngatho by the way. Ya nĩ ngenaga tondũ ndangĩrĩ na karĩtwa kau, ngĩmita andũ aingĩ, ngĩcemania na andũ aingĩ na maũndũ maingĩ rwĩmbo rũu rũhingũrĩire indirectly. Nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ na maũndũ maingĩ mega. Yeah. Haya, hihi tũgĩthiĩ na mbere tũhutĩrie ngiri fake nĩguo na ithuĩ tũkunde tũmaĩ. Nĩ ndakwendete mũno Kimani ti mayani, ĩndĩ ndicanũkĩte we ũhana ngiri fake, one ngĩthakara atĩa kanehenia ta kĩriũa, mũico wayo no kĩara tondũ ma nĩ useless, one ngĩthakara atĩa kanehenia ta riũa, mũico wayo no kĩara tondũ ma nĩ valueless. Haya, mũgambo naguo ũkĩrĩ naguo mwega ũrĩa tugaga nĩ wa kutoa nyoka pangoni, na ũkoretwo industry-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka igana rĩu? That is from 2019 June up to now. Yes. Na experience yaku rĩu so far thĩinĩ wa industry rĩrĩ ihana atĩa? Ndingiuga nĩ njũru tondũ rĩu no menya rĩu nĩ ngĩcanũkĩte. Nĩngĩcanũkĩte, ngamenya ũhoro wa skiza, ngamenya ũhoro wa channel, ngamenya ndũ. Yeah.
riu thaa ici ndingiuga ndi mũrimo ndio experience ni njuru muno tondu ni ngithomete yes tiga gukorwo kiina ri kwi mawira mangi ukoragwo hihi ukiruta thiini wa muturire waku ndi mwarimu yes I'm a teacher by profession primary school teacher yes na hihi uhotaga gu coordinate wini na gukorwo hihi wi mwarimu mothe ni makwa na mario na time yayo okorwo ni ta urutani ri ndukina time ya urutani yes rwimbo mostly rukagira mundu weekends okorwo ningi ndiragithi performance na nona weekend nago ndikire kirathi yeah so matikuthanaga muno yes koguo na sofa ni hotete gukorwo hihi andu maigwita thiini wa ingi gu perform irafu-ini uguo occasions sofa ni utunganite na maruta macio mekuo of which I'm not so much into that but I do that but I'm not so much into it but I do ni gitumi gia gukorwo hihi tondu ndara artist ingi hihi especially mugithi nyimbo cia Gikuyu aingi ni arahi marakiria kuingira ku irafu-ini na ngucia ku ni ko marakiona uboco wa uria muingi hihi we niki kirakuguciriria ukorwo utari interested muno ukorwo hihi ukiingira ku ndingiuga ndiri interested it all starts with how I got into music otoria ngwirire haria kiambiriria-ini mostly andu mabagia na live band ni rwimbo rwa ngorire undu itehariire undu itoe nginya kana ni kuinago bands kirafu wana ndio kundu ati kuinago live band irafu tondu ngikoretwo ngingira kirafu at that particular time koguo ndio maundu ta macio so riu nona riu ndamba koguo no nginya ngona time ya kulearn live band and whatever how it goes wathi kuina guthiaga ona wikaga ona you see alafu ruhare njoka kumenyera ri wega biu ri naho uciari naguo ni wamba waingira hau so but from now I'm very ready they see ndrona he kindu kirahingiriria yeah na tondu o mundu thiini wa muturire wake ri ni akoragwo na gitugi kiriko kimunyitiriire hihi ona thengia ukorwo mathina maria wakoranire namo hindi no wakingiraga wini-ini ri no wacukire kwa ithenya riu hihi ria kieherire no ukoretwo kunyitirire thiini wa wini ina kunyita wega no hari muini ukunyitirire thiini wa wini waku niguo ndiroria asa I'm a solo person ningiuga era mundu unyitirire wini-ini gutiri muini ona umwe at least ona ikorwo ni akuhuraga njeki kana gukwira wiko no ni antire mundu uhuraga njeki no ndora metete wini wakwa but ndingiuga ni aini ndingiuga ati muini particular ati uhuraga njeki kana ki it's all not by myself yes kwi mundu ra look up to hihi gukorwo ukira na nyinda kugakinyeta muini uria kana hihi kindu ta kiu yeah kuliko okay I love Joyce wa mama because kuma de muni de high school no yeni akikaragite hanini kuma de secondary school ndakimuonaga makida na njagi yeah ndidonaga she's doing good na ginya thaa ici ikinyite she's doing well so ndikiao korwo ngenda gukorwo take yes tondu ndamuonaga right from hindi yo itoe kana ni ngaina no ndamuonaga na ngaigua yes I'd feel to be like her na nona ona thaa ici haria akiri o handu hega so ndingithura okay yes haya hihi kwi macambiki yaku kana hihi andu meyuragia atiriri Princess Mugure no thako uyu wothe ri ena mundu niguo ndetwo muciari ona ni njitagwo muciari na niko soko uko soko mi siko soko I'm taken I have someone koguo macambiki kana mundu ria hihi uingiraga DM-ini yaku kumonio mothe amikaje riu tondu ndina ndikire muonia cereirwo kuria ri edi tukirikiriria ri ndindorore kamera iria waririe Samidoh ndungiacigo ngenda kumwira ndiri na maundu maingi ma kumwira
ona maũru macio mothe magĩũkaga rĩ no ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ agĩtĩkĩrire ngine na ngĩkinya hau ndakinyire na korwo nĩ akĩregire no nĩ angĩakĩregire no ndakĩregire nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũguo na maũndũ mau mangĩ mothe makiumĩra. Yeah, but no wega reke njuge arĩ o gacĩra gakwa ga gũthoma andũ na kũmenya andũ na ndirĩ handũ ngoragwo ndĩmũkuĩte ngoro-inĩ yakwa actually mau mothe nĩ ndaigire thĩ no harĩa tu ngwendaga to let it out of my chest. So ndiaragia ndeto icio mũno actually. I think this is the first place I'm talking about this. Yes, so ndikoragwo na ũndũ ndĩmũkuĩte ngoro-inĩ yakwa. Well, yeah. Okay. I'm good. No amenye ndiaiguire wega. Ngoro nĩ theru. Ngoro yakwa nĩ theru by the way no ndiakenire. He bata waria ma ndĩmũre ndiakenire no ni ngoro yakwa ndĩna maũndũ maingĩ. I take it ni njoya ũndũ wothe wĩ positive by the way. Ũndũ ũcio ndawoire ndĩ positive. Ngĩtua ũrarĩ wa kũnyonithia how I should be in this industry. Tondũ rĩngĩ korwo ndokire ngĩona everything goes softly rĩ na kũrĩ na challenges rĩ ndingĩamenya nĩ kũrĩ challenges. Yeah, but ni ngoro yakwa nĩ koragwo itheru ndikoragwo na issues. Yes. Haya, tuhutirie rwĩmbo rũngĩ rwa kura mũico na nĩguo tũhingie na social media handles ciaku. Okay. Nĩngĩiraga ũhorere mũingĩ ũrĩa ciũria cia wendo ma kũrĩa umaga na ningĩ wendo kũrĩa ũthia gagĩtũmi niĩ ndirĩ ndamenya tondũ nĩguo andũ aingĩ makuire kiugo wendo tondũ nĩguo andũ aingĩ makuire kiugo wendo ndagũthaitha switi ũngĩgĩciria kũndinangia ciĩga ciakwa gakorwo carĩtie spe ya pati ũngĩgĩciria kũnjũraga gakorwo carĩtie photocopy ya koti ĩrĩa andũ aitũ na ciana. Thank you. Social media handles ciaku nĩ irĩkũ? Njĩtagwo Mugure Prince. Facebook Mugure Princess D, TikTok Mugure Princess, YouTube Mugure Princess. Yeah. Andũ ma-subscribe sana. Haya, nitwacokia ngatho cia mwanya makĩria na hihi macambĩki aku marauga ndũkore rĩngĩ na ũguo ũrarutĩra rwĩmbo gĩkĩ ũthiĩ na mbere na kũmarutĩra nyĩmbo. Yeah, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũruta nyĩmbo. Wĩna next project? Yeah. Yeah. Tumi expect rĩ? Tuweke thaa ici twenditha. Kiagamura ĩndĩ but iko. Okay. Yeah. Next year. Ndigũthi mũno. Okay. Na mũndũ ũrabatara bookings ciaku agĩkũnyita atĩa? Twakini DM harĩa ũgũkĩrĩa. Harĩa Facebook. Okay. Yeni. Ndĩmũhe namba. Mahitinde mai. Haya, thank you mũno Mugure tũkwanagĩria na Mugure Princess no kĩenyũke harĩa mwena wa YouTube ũkorwo ũkĩrora nyĩmbo ciake hau na nĩ wĩkĩrĩte skiza? Skiza nĩ ngwĩkĩra baadaye. No ningĩakwenderia skiza haha. Na niĩ ũra-complain na ndũrekĩra skiza. Ndirekĩra skiza but I will put it very soon. Mĩkĩre hau? Nĩguo na ithuĩ tũmĩkĩre haha video-inĩ. Sawa. Haya, thengi mũno mwĩroreri wa Kuroria TV ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Monarch Shelters Limited. Nĩ ithuĩ tũrakwenderia mĩgũnda kana broti maguta kũrĩa mwena wa Matu na mwena wa Maraha na kũrĩa wĩna ciringi 150. Makĩria ngũririkanie nĩ gũkorwo na handũ hega nĩ Dithemba na mwaka nĩ gũthira ũrathira na itanya rĩaku rĩa mbere rĩrĩ gũkorwo na mũgũnda kana broti na handũ ũngĩta haku tũcerere harĩa mwena wa Ruiru tukoragwo building ĩtagwo Sunfred kũrigania na bengi ya KCB. Wakinya hau ũkorokĩranĩria na Ben na namba yake ya thimũ nĩyo ĩragĩthi haha na makĩria wĩka ũguo nĩ gũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda gũkũ gwitũ kwa Monarch Shelters Limited. Na ngũririkanie tũrekondagĩra kũndũ gwĩtagwo Race Garden, kũndũ kwega gũtabania magongona, harambĩ, ũhiki, surprises. Hihi we ũrenda gũka haha baby shower, kila kitu nĩ haha ũguo, nĩ handũ hahoreru, kanyeki nĩ ka green, kwĩna tũmĩtĩ twa gũikara thĩ, wewe ndanginya gũ fast haha nĩ handũ ũngĩũka kũhoyagĩra o mũthenya. Akoragwo haha mwena wa Kimbo Ruiru kũrigania na cukuru mũnene wa Nibs barabara-inĩ ya Thika Road. Ngũririkanie niĩ njĩtagwo George wa Kamau na njokerie ngatho andũ othe a kũrĩa mwena wa Katal, mafansi akwa a Facebook, Instagram, TikTok, tũkinyie 50 nĩguo tũkorwo tũkĩrĩa thigũkũ tũrĩ andũ akenu. Bye bye.
Ukiuma behind the camera ni M Genius Directors. Bye bye. God bless you.